Dudu ya athuri ya kiama kiama kuma githunguri ni moritie ruhonge rwa wathani wa bururi kwaga kuingirira honge iria ingi cia thirikari niguo matue matua mao na kihoto. Kihoto gitinoneka mbunge iria tondu kindu kiria kirari ho no kugiririo na mbunge ole raikarire ona kono ngai uraciragirwo kuo no angirahagurirwo tondu gutire kihoto kiari kuo na magoti maitu nitukwenda marore kamutindo kau kangituika ati andu ni maricokanagirira makaugangania ni ekwehera riu Kenya ni gugukorwo ati gutire mundu utange impeachwo. Makiaria hende ya kuhingura thingira wa athuri a itura ria Ikino athuri aya mahananitie matua maria maciragirwo thingira ni athuri na kuria mwerekera na woni wa muingi guthikagiririo ni thirikari. Ruriri ta riu rwa Gikuyu no rukuona ta rwahatiririo na no rukuona ta rutana konsidwo tondu uria nake urari maitho mao ni akihagirwo na iti ici tondu ikatiba-ini ri ni gukwendwo tondu gutirigite maundu ma muthemba ta uyu turona twina maundu mangi mena priority na tutirona magikonsidwo tukona tari mbara ya ruriri kana mbara ya muthemba muna na mugikuyu no aricokia akiugaga tari we urahurwo. Athuri aya maugite woni wa muingi nduraiyukio ni thirikari na magikirira nganja matua maria megutuo ni mbunge ya seneti ciira-ini uria uri mbere yao wigii munini wa president Rigathi Gachagua. Tutire na mwihoko na seneti na magoti tondu ni haronekana ta maundu mothe marauma na iguru na magakorwo marathikiriria uria marerwo ria matikahakwo na ti makehita matiehitire ati nimeriragwo ndu wa gwika ni mutongoria wa bururi mehitire mundu na kura iria aheirwo ni andu akwao o mundu acire na voti iria aheirwo ni andu akwao tu. Athuri aya maugite matigutiga kuruta na kuheana mwerekera wao wegie maria maregariura bururi-ini ma uteti ni tukwenda makona hinya ta ucio riu twina ithagathago cia githomo tukona madagitari ni maragoma ciana citu cia university ni iragoma mekire mitwe yao na hinya ucio maraĩ naguo makĩhagũra Gachagua mahũthĩre na gwaka bũrũri witũ nakĩo nĩ ngũtira wega athuri thayũ. Kũringana na Mũgĩkũyũ, ciira ũngĩatuirwo nĩ athuri thingira ndwakararagio nĩ atumia nyũmba. Handũ-inĩ ha Inooro TV kuma thingira-inĩ wa Mwangi na Maina Ikino Githunguri, njĩtagwo Charles Gĩkunga wa Kariuki.